ehoterete rithu o ta atumia aria angi, Ann Muthoni emihango-ini ya kwimathira na ari ciana ciake ithatu citikage gia kuria. Wira-ini uyu wa guthondeka mahiga ma kiririkano maria maigagirirwo mbirira-ini, na kio kingi agatukania thimiti, muthanga na kagoto o ta mutugo, undu akoretwo agika kwa ihinda ria miaka 18. Wangari agatariria ati aingirire wira-ini uyu ena miaka 20 thutha wa ithe muciari kumuonia wira uyu uria andu ao marutaga. Ngimwira no nyende gukorwo na nie na handu hakwa niguo ndokire Nyeri, na niwe watumire ngoro ndiwendete tondu ti wira muru, tondu kiumo gitu andu othe marutaga wira uyu. Na arora thutha akauga ati we ndangirira kuruta wira uyu kuona ni ahotete gwitaithura mutego-ini wa ukia kumana na wira uyu. Broti nyumba ino rona haha niyo yakite tumaundu tuingi oko ni handu ngurubu-ini uri na mukoranire to property ni hota kuruta ciringi iyo ukahota gwicokaniria na nona ni hotete ginya ngari ire ndirahuthire no guo gurite, koguo ni nyonete wira mwega na hindi muciarie na kaundu ni ukuhota kumuteithia. No ona kuri uguo kuona wira uyu ukuruhanagio na gikuu ti andu othe mamwamukagira na moko meri, no akehe hinya akiuga wira ni wira. Akiruta wira uyu onekaga tari mundu utari na kieha, kuri mundu gukuaga na uritu na kuri gukuaga na uhuthu, na kuri ucio wa uritu akamba karigwa atiriri mutumia angiruta wira wa guthondeka mahiga ati andu aria mathire. Riu nie ndionaga tari undu tondu nginya maritwa riu kuma yende ukaigwa mundu agwita wamira uria wira uria arutaga agwitaga rest in peace, no koragwo menyerete tondu ni wira waku uria urutaga. Na hihi umithio wa wira uyu utari atia? Na design kuri design ya 3,000 taru riri haha uguo rariona ni 3,000 ri nario rona uguo ririkite riri kuri othe riukaga 8,000. Andu anini ni marute wira matige guikara thi, riu urona andu anini matiraruta wira na wira uri kuo no maruta wira wa jua kari, wira wa jua kari uri kuo tondu weterera hindi ugathi office ndukawona, no jua kari ni urionaga kindu tondu ni kwena mawira maingi mararutwo. Na thutha wa guthondeka mahiga maya maria athondekagira gwake mucii akamatwara nduka-ini hake tauni-ini ya Nyeri. No gutire wira utari mathina maguo, na kuringana na Wangari thogora wa indo cia waki ni wambatirite muno, na oho ti hindi ciothe aguri makoragwo mari ahuthu. Customer agoka agakwira ati nie tito ndendaga na hindi ni murikanire niguo endaga, agakwira ringi hihi ndu athondekeire uria ndendaga, riu ukoragwo ukimwira ati wendaga atia nigetha umuthondekere kindu kiria arenda. Wangari akauga ati gutire wira mwega gukira uria ungi, na thiri ya wira wothe ni mundu kuwenda, tondu bata ni kwa o mundu kununge gitunguru. Handu-ini ha Inooro TV ndi mwena wa Kangaita kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.